Nĩ mũbango ũrĩa rĩu ũkinyĩtie mwaka wa 10 kuma rĩrĩa wambĩrĩirie kũrũgamĩrĩra arutwo harĩ mathomo ma secondary na university. Aingĩ ao arĩa meka wega igeranio-ini cia kĩbũrũri no magakorwo matarĩ na ũhoti wa kĩmbeca. My mother was married and remarried, then she died. The first father took 2 kids. The second father took 2. Nobody claimed me. Kũringana na mũrũgamĩrĩri munene wa bengi ya Equity Dr. James Mwangi, mũbango ũyũ ũrĩa wambĩrĩirie na ciana 142 rĩu ũretĩra gũkorwo rũgamĩrĩire makĩria ciana 16,000. Na nĩ twaheana scholarship 1,000. Scholarship ici iroraga gĩthomo, ikareha fees, ikagũra uniform, ikoya insurance ya mwana ya ũgima wa mwĩrĩ, na makĩria yo ũguo igacoka igakorwo nĩcio irahe mwana pocket money, na igacoka igakorwo nĩcio irarũmbũiya transport ya mwana agĩthiĩ thukuru, na igacoka ikamũgũrĩra indo cia gũthiĩ thukuru. Ningĩ Dr. Mwangi nĩ atĩtĩrithĩtie bata wa arutwo gwĩkĩrĩra kĩo mathomo-inĩ mao, gũtekũmakania ũrĩa mĩikarĩre yao ya kĩmbeca ĩtariĩ, kuona gũtirĩ mwana wĩkĩo wagaga mũthambia. Kugeria tũrageria guteithiriria, na nĩ kugeria mũno kweheria thĩna wa ũkĩa thĩinĩ wa bũrũri witũ, na kuhe o mwana to mahĩtia ma thĩna ti ma mwana nĩ gũciarwo aciaragwo mũciĩ wĩna thĩna, no tiwe ũkoragwo arehete thĩna. Vile nimepatiwa scholarship, kusema ukweli nashukuru Mungu kwa sababu mimi sikuwa na hopes zozote za kusoma. Sikuwa najua kama ningeenda shule kwa sababu hatukuwa na pesa. Na kuona makĩria gĩcunjĩ kĩa 74 harĩ 100 kĩa arutwo arĩa magereire mũtaratara-inĩ ũyũ nĩ mekinyanĩirie kũingĩra university, rĩu bengi ĩno nĩ ĩranĩire kũmahotithia kũingĩra university-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ ona cia nja ya bũrũri. Ciana icio ciana 10,000 nĩ ihotete kũrĩkia secondary school, na ciana 8,000 ikahota kũingĩra university. Mwaka mũhituku arutwo 13 arĩa mathomaga rungu rwa mũtaratara ũyũ nĩo marahotire kũnyita grade ya A kigeranio-ini gĩa KCSE. The national average. Rĩu arutwo aya 1,000 magũkorwo makĩingĩra itari-inĩ rĩa arutwo angĩ 15,000 arĩa mateithĩkĩte nĩ bengi ya Equity kũgerera mũbango wa Wings to Fly ũrĩa mahotithĩtie kwĩgwatĩra mathomo ma secondary ũndũ ũmwe na university. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi.